Seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ athingatĩte na kinyi atĩ we ndarĩ mahĩtia ekire kwandĩkĩra mũtongoria wa bũrũri marũa marĩa augĩte atĩ namba nene mũingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri ndĩranyita mbaru riboti ya BBI. Rĩu rĩ, niĩ ndĩramũria o kaũndũ kanini. Andũ aitũ nyamũ ĩno yetwo BBI marauga reke kahũa kao kambe gecirio. Rĩu niĩ ndĩrahĩtĩirie ha? Njuge ma nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Akĩaria kanitha-inĩ wa AIPCA Kangara mwena wa Mathioya, Kang'ata ahinyĩrĩirie atĩ mũrũgamo wake no ũcio wĩgiĩ riboti ya BBI. Niĩ andũ mangorire makĩnjĩra atĩrĩ, we Kang'ata, ng'ano icio ũratũhe cia BBI rĩ, nĩũĩ gwitũ tũrĩ arĩmi a kahũa na tũtirĩ kĩndũ tuonaga, ndwambe ũrehe kahũa gaitũ kamwe ũtũhete cia BBI. Nĩ ndĩrahĩtirie? Mĩario yake ĩkĩrongoreria mũno kũũria mũingĩ kanitha-inĩ ũcio ciũria ciĩgiĩ kana harĩ mahĩtia ekire nĩ kwaria kĩrĩa areta ma. Nĩ wega henagie Uhuru ĩ kana ndĩmũheage ũhoro wa ma? Kang'ata no augĩte atĩ we ndaramaka angĩkorwo nĩ egũtunyũkithio gaturwa gake ta mũhiũria mũcarica mbunge-inĩ ya Senate, akiuga mũingatwo na kĩhoto ndacokaga, no mũingatwo na njũgũma nĩ acokaga. Rĩu rĩ, acio maranjia gũtira makiuga ĩhĩ, Kang'ata anganyitwo, ĩhĩ, Kang'ata abutwo. Niĩ ndĩrerire mũndũ ũmwe ũcio ũranjĩraga, mũingatwo na kĩhoto ndacokaga, no mũingatwo na njũgũma nĩ acokaga. Mũmbunge wa Mathioya Peter Kĩmari ũrĩa ũgwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu akĩregana na njĩra ĩrĩa Kang'ata atũmĩrire kwarĩria mũtongoria wa bũrũri gũkũ akĩhũrĩra ndebe riboti ya BBI kuona noyo kĩhonia gĩa kũgitĩra gĩcigo gĩake kĩa Mathioya hamwe na Kangĩma kuona itikoragwo na ũingĩ wa andũ ũrĩa ũngĩtũma ciĩrũgamie ta icigo cia ũmbunge. Nama nama handũ hau hagakorwo he haceke mũno tondũ Mathioya nĩ tuonaga mbeca citũ mirioni 130, mirioni 150, mawĩra maitũ, thigari cikĩandĩkwo, Mathioya ĩroragwo ĩ Mathioya. Atongoria angĩ megwĩkinyĩtie nĩ Peter Kĩhũngi ũrĩa nĩ director wa maĩ kambuni-inĩ ya Athi Water, Maina Kamami ũrĩa nĩ mũhũri biacara wĩ gatũ, na Samuel Mwangi ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wodi-inĩ ya Gĩtugĩ, othe makĩerekera Kang'ata na marũa make. Na njĩra ĩmwe ndĩramenya nĩ atĩ ta ithuĩ rĩu ũguo mũrauga andũ a Mathioya, ona inyuĩ tũ- ona ithuĩ andũ a Kangema tũtingĩenda kũnyitithanio na inyuĩ tondũ tũngĩnyitithanio immediately o mwaka twamba twate mirioni 100. Mũthuri ndahingagia mũtumia wake arĩa agata wa mbere. Na tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mheshimiwa mwathire gwĩ kĩhiko kĩrĩa kĩa mbere kĩrĩa kĩa Ruto, mũtige gũte Ruto atĩ tondũ nĩ akũrire atĩ mwana kairĩtu getagwo Raila. Mũtumia angĩkĩũra rĩ na arege gũgũthikĩrĩria rĩ, no ũgĩtũrage hau kana atĩa Archdeacon? No ũgĩtũrage haha hau? Nĩ ndeto ĩhutĩtie itugĩ cia gĩũteti kuona kũrĩ matũmithĩtie marũa ma Kang'ata na njĩra nene gũkũ arĩa angĩ makĩnyita mbaru ndeto ĩno. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.